Doma, Gigas, typing, dedicate secretary Hanina, Gisoka, Gisoka, Gika, Gika, counseling psychology. Yes. Na, Nirgu, we wrote and Gora Wogiruta. Na, Dekaragan Dasho, Kidadu, Oria Gayatana Hagera, Mwana Muyetu, Tonu Gilin Gutana Hero, Gayaki Dagima, Gigamuguru, write John DiMaggio. Yes. Kogo gidi gika kure gataga. Nyoko gira gauti hanini. Gidi gika kure gataga. Yes. Na dahi kagataga gaya nyesho kida kidana hira na shia na igato. Na data hanyo na shia ni datu nita shoketa gako ragokiri na shia na igire. Abako ruto ki marera ni hiyama na ajoni. Kina kajitakara gaya ratu ikida wako muhurukia. Kogo li ukuma aki huru kare. Didi yes. Dibaliti ya gisha gita wo wido. Yes. Kogo le ule. No dri ya wido dikire wika. Tule ige mungu na furori niyo. Na kima kumakia kwa kina nene kukorori lita lele. Nitue na atumia wido aige muno muno wido saige muno muno muno. Yes. Na nituratha ivaga imo muno muno muno. Hii age koro nimehia dhuli mageke tele. Ake mohele tu. Nitu uwe koro tukithi nika tule ige muno. Nimono na haru ile tura ahuruwa ni in rose. Yes. Wona wahuruka. Wona mudhuru waku wahuruka. Yes. Maralera arata akule. Magatu ugaruka. No ugaruka kwa ginya ni mwana muni nyotoe ginya kiko niki. Toneta kudu magia makaria. Magathie makaria makera na uyu ona ukite guko ni undu wanganya wito. Na riu ri angiko ginya ni akuria kindu kia my brother ri. Yes. De ule timurata wito. Timurata wito. Loga kiuria tiriri. We ni urauga uguo. We ni wiru cio rwaku. Ndu wiru cio rwaku. Na funny enough. Yes. Ara mareka uguo. Ginya athuri. Athuri kuringana na uria ni nderetwo kiyo gikuyu. Muthuri wagiru kumwigite yo muno. Muno makiria. Tondu ni nderetwo ngionagio ona muthuri akiaria kana ni muthuri uriku kana uriku ona ngiokire gwito muci. Akiaria no mwaka wa biokire. Kogo ni harigite utoreretwo tonetio athuri. Ni muthuri ungikuhe advice ni mundu ungikwira hare ni horu no tige kugera ho. Yes. Age kwira hani hega ni wagirirwo guthie ho. But riu hare gakinyite riu. Na ni jua ndo ni maramenyo gwa ndirauga ni horo wa ma. Especially agikuyo. Yes. Ni matwikite andu akoroku muno. Aha. Na nguga ni ukoroku tondu ni ngereire ho. Ni ngereire ho. Yes. Na ngona muthuri aguruka nduratamburwo ringi. Dorata boru ona no hakinya handu uri ona nagiria dahikite kuria mama shiku gucokete hanini matuku maria mahitukite maingire wonaga hihire ngiruriri rwagi kuyuri muthuri hihire ngi arikia kwehera ri gutiana corona gwenyi ugo tahire ngi maybe ruga ile ngi taika baini uguo ta kafira ile ngi no riu kwino ndungi ndaigwa wauga ate ginya hihi rege ginya rurini rwa gikuyo kwino ndu tucio ni kwanza ni too much kwa sababu ya gikuyo ni pick it too much yes ate no muthuru waku no aguruke umuthi rucio wa beya kufangirwa ri mangikorokira uratigirwo baithe matikoro magiciria ciana cia muru wa nyina igathoma atia ii magaikara atia mutumia hihi uyo ri agia ngiona thina makiciragi uguo meciragia kiria mangiona kiura tigiro magutunye na ni muyoneire ona ngiaragia na ni ndaria open ni tondu ni ni ngoretwo ngitwa kundu kungi ngithingeria mutumia riu ni arwarite fiu nginya ngarigitwo ni gwithamba ni undu wa kuhinyirira kameciria amenya arari na indo no ni atunyo ni amuru wa nyina airetu mahikite airetu can you imagine airetu airetu ari anyina na muthu ari anyina na muthu na wene muku aga shoka kwa indo we ugikana ni ugikana ni urimu na ni wari ugo na ngoria ndi ndinorume wa kumenya atiriri ugo ni kwa mureka we uikite kundu kungi no ni uracoka ni kuria hikite kwa muru wa nyukwa ukienda ati no utunye mutumia to cio kindu ngaki uria atiriri kaveri kubo thiete ri tiko hiko hikete ona ene ku hiko hikete kobo ri mete yes ere ya uratwa ni ugakirwo nao ni ugakirwo nao ona ga thabari kare go the dragera yes ndira mano ugakagera muthenya umwe no tondu ni jitikitie wega na wega nduke utaitha wa ciko wega ni urehagwo na wega nema itemire ryo kunyita hari mutumia ure watigwo ni muthuri wake njoi na mani ukariha na ninyonete adu
ega muno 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 na ni moy na njuga ni thiri moy ya ngai yes itemire ria mundu anyitaga guthie gukora ati ni arakora mutumia wa ndigwa kana mwana wa ngoriai akamenya guko ni kuriyagwo andu ani ahinyirire ku kana no koro matira hinyirika kiugo kigie kuheana kugia gutuma makoro me moyo yes ni ngai ni marihaga na andu macokage bible ni muno tondu ni undu ria njitikite ru ndathaicire no weyaga urume muno ri angikorwo undu wothe gwika ni wagukenia ngai ni drama kororoga na ubia nyu I don't care yes so rutari u hari ona nginyite ri ko ni mundu kuri andu makiendire ngoro ngiharagana na ngire thina aingi no ndu wa cia ngai ri nikyo hano ugo na ngakoro ciana ciakwa nake ngai niatumira niamatumira araika ke to ni njuga ni araika ngai niagutumagira araika yes magatuika gwika atia ao kunyitirira ao kunyitirira so na nginyitaga itemire u ngai nake aririkane muci waku tondu ni nyonete na mani kuri arata mana maheni na maheni ni kuri arata mani Dragwa ni kuri arata mana maheni na ni hekigo kwira thuri umuthi athuri ni muhera na jamu no muira fuini mugithia group icio muthiaga ni muthia mburi na kiuru ni weha kunyitanira ngigo kuthe to makenya kigite kunyitanagire no tiga kuhena gi haria thuri icio igana rimwe ati acio the ni arata aku hederia muguthi na ku mukinywa mugika maundu maria mugwika ni ko kenya mureha ni aturehagira video kana akamurehera kana thuri icio to mahuruka akamonia video amonie ati hari athuri igana we na arata eri tu majority na nio matigagwo makenya maria mutumi icio na ciana ciaku Ni matigagwo makenya maria cia icio ciaku na nio aguthie kumenya ati na mani magurite mugunda handu na muthuri waku niwe ugubanga uria ekurungia mugunda ucio mutumia ucio ndakanatigirwo but let me tell you na ngukwira umuthi Joe na mamutumi ucio hihi nari kono wagie uge wa kumenyaga ati ona ndurabatara maundu maingi ati inegene mutinde mukigoca kuguthukanira kana kwaraniria uru hau guthie guturia marutu no thie gukire mucugo iria ngaugira tondu ngai ndathanagia na gutire kiugo aragia ngacoka uguo uthie hau uthaithane tu ni njui ndungithiururukia ndungithiururukia na ngai ni iguaga mahoya matumia muno andigwa njoke handu hangi ngai ni ugire ati ni ariiguaga mahoya ma mutumia na ihenya ni undu wa guru uria ngereire mworo wa mwana ni wona ona heria wa ndigwa tu mworo wa mwana rĩu ri nie joe na mafiufiufiu athurima I wish no mumenye ati ona ukigia kindu giaku hihi angikorwo mutumia ucio ni ukimuthuire muno kana na ndunio andu makinyaga andu makahingicana no kuona hihi kana ona ithu atumia kuria na atumia mwakoroku marabatara makinya miaka ingi mona indo wina cio ri wendo makaguthamia makona kiria wina kio indo angikorwo ndura trust mundu mandika ciana ciaku tu andika ciana ciaku tu tondu na mamungimenya ruo ruria muratigira ugatigana mundu ruo mundu utuiria kuhuragira ngua kurugagira mundu akuroragira ciana imagine all of a sudden indo ta icio igatuika itigutethia nginya mwana tondu mwana kwanza ni innocent wagithukuma wathiaga kiroko thainyaga cio tuku na mathaa mau mothe ciana ciaku igaikara wega tondu hihi ri ndukienda hihi maica wanagira hau thutha mwana waku agerere koguo sometimes ni tumutaga wira na kio muno tondu ngienda kugera haria wagere mwana waku agereire ucoke indo ucio thukume wothe cicoke cioywo ni mundu ni undu wa gukorwo tu ati ni urauga ati kindu icio itiguce matamanya fiu fiu haria muri athuri ithe tu indo cianyu muno tukoragwo tubatarite na ni ngugugu on behalf ya atumia aria angi ti indo cianyu muno tukoragwo tubatarite no no twende toro ona ithu atumia ngai no agiturathimite no ino ni request dramiki kuri athuri yes pio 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 agikorwo ndura trust mutumia rigoitha ta thiore mwana waku ucio thiui woni uri mwigite maisha mega I hihi kungituika tondu muni arumira farafaro wona kagia accident na ritwa rora ta guira tirio gwetwa the following day wewe uri mwana waku makiumira fara aki ena bakuri wa kana akiendia njugu fara fara ndio kwendia njugu ni uru no ni wa mathondeke irio ni wa mutu usoke ukore mwana ta ucio akiendia njugu fara fara na ni wa mathondeke ile ndo no me ile ndo wega muno na indo cia kuhire ngi cirana ngika ni andu angi na ku yes na makona mwana waku ma akinga tuginya akihothero school fees mamenya ni o marite indo cio ni ta me njugaga ni mutino